Madai da watanga ita di kereria ike Kituni ne ya keingo keingo kaka kanida ni wawane mawega Andwari ya marumirire maginya maro ama Nakuluta na maginya tori asamba saya iguru ya ni toyana Amera kwa amerire muno marekerwe na magethie na mbete kuluta na uguo maingatwe kanithaini Ye athuri na athumia na keo na iretu Inywathia mwabatithi irio iritwa ini ria Jesu na mwoya roho mutheru Mutige thikire mwowo ndini-ini akaonoya Tondu njira-ini ya mwoyo